Inpatient or inpatient? Outpatient. Icera-ini rĩake ceceni-inĩ ya kũrũnga andũ arĩa matobokereire ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi mũkĩrĩku ya Miritini kaunti-inĩ ya Mombatha, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Prof Kindiki nĩ atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari wa kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, akiuga mbirarũ cia MAAI-INI Kenya Navy ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a kũriĩra hũgũrũrũ cia IRIA nĩo Coast Guard irĩcemba kũhĩtana na arĩa maingĩragia ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera iria rĩa kĩhĩndĩ. We are increasing the capacity of both the Coast Guard and the Navy to surveil our territorial waters in the Indian Ocean to make sure that we are able to intercept the unholy alliance between big ships in the high seas and small boats which are being used sometimes by crooked drug peddlers to go and offload some drugs to come and sell to our people. Na kuona namba nene ya mbeũ njĩthĩ mwena wa Gicua-ini nĩ mathinikanĩire ũhũthĩri-inĩ wa ndawa ici, Kindiki nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arahuhu a thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia, akiuga ihinda rĩao nĩ ithiru na thirikari nĩ ĩrĩthũkangagia indo ta nyũmba na ngari iria irahũthĩka thũgũrĩ-inĩ ĩno. And we have instructed all our colleagues in the field, including the team here in Mombasa, to take this fight seriously. It is going to be a timeless war, the same way the war against terror is timeless. Na nĩguo gũkinyanĩria bara ĩno, Kindiki nĩ augĩte gũtirĩ obitha wothe wa thirikari ũgwĩtĩkĩrio gũtwarithia na mbere wonjoria wa irabu na arĩa maikarĩte makĩria ma mĩaka 3 ceceni-inĩ ĩmwe nĩ megũthamio. No public officer in the enforcement agencies is allowed to run an alcohol-related business because it brings conflict of interest and erodes public confidence in our ability to undertake this very important national activity. And we have said, for those of our colleagues who think the business is very lucrative, then they choose between the job and the business. Na nĩguo gũthara magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa matobokereire ũkombo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, Kindiki nĩ augĩte thirikari nene nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia counties o ũndũ ũmwe na honge ngũrani nĩguo kũruta motungata ma gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ũgwati-inĩ ũyũ waki wa ceceni ya Miritini ya motungata maya ĩrĩ kĩonereria kĩega kĩa wĩrutĩri wa thirikari. We intend to have 47 treatment, rehabilitation and reintegration centers in each and every county. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gicua-ini kaunti ya Mombatha.